utakamenya menyeria ngoro yaku wetagirira Iraria gai gotire oe Nore kinyewe munini kana we mukuru Nagai donagio jera ere kugerera Atogokora dimajera shikirire Iraria gai witumanere ore fata Nenyeria ngoro yaku batagirira Iraria keria kinya gotire utakamenya Nenyeria ngoro yaku batagirira Neke morata wa mwadhani Nani dare kumorata litakinyete Tuno tutorogate wewe mogieki Gaya gato dera tugewe morati Idare gairi tomane aria fata Menyeria koro ya kubeta gira Idare akeria kira goti otakamenya Menyeria koro ya kubeta gira Jehovah, Jehatikaine, Ire Munogoro, Nakia Keogokira, Kinyamukiri, Tivero Morugue, Wamada Maike, Uria Wade Ido Inewake, Uria Twita Jehovah, Io no Kero, Kamutka Ruberia, Neneiga, Mada Guine Makene. EJJ Daddy say your name get oya giku Ganye tuone mitadio Koya kwa goma Daka irari tuaria Kuni wakire Mwana ni wako gitwi Kayo mkero Uria wade Ido ine wake Uria twite Jehova Iyo no kero Kamutka ruberia Neneiga Mana guine bakene Warindago
DJJ. Aka ni kameme kayuka mwingi. Get your name on my
kia bomu tinya ge kwana ge choda kame Oginya kia bomu tinya ge kwana ge choda kame Serota modo ni gela twike gongona Oginya kia bomu tinya ge kwana ge choda kame Oginya kia bomu tinya ge kwana ge choda kame Tigero, todo negro tomaga mondo elia coero media, todo ni ora mo quere ni che waitero da kame, todo ni ora mo quere ni che waitero da kame. Menyerela uhoracio maganda igwire na ngoro yakwa gitikia tondu ni ora mukwire ningĩ waitĩrwo thakame tondu ni ora mukwire ningĩ waitĩrwo thakame Kihonoka angiverio na gagambe oketua mwana wa Ngai ucio ni ora mukwire nikio waitĩrwo thakame ucio ni ora mukwire nikio waitĩrwo thakame mwisho wakwa neruo na mathina okire akitoyo kedwa kiobe kiero mwathani wegai dawito wegai nogo torore gai tena tena wegai dawito wegai nogo torore gai tena tena torore gai tena tena Maria utekeire ne makugegania torore gai tena tena DJ 254
DJ 254 Ugotua shesheni hotani Asante Kameme kayo kamuigi Goroshito Neyagetio de wendo waku Shama wa Mugikuyu haria oshameire DJJ 254 Oh yes, bitabunia kameme kayo kamoige. Kwagira. Yes. Na bado. Yes. Oh yes, na bado tu live mutabino wa Facebook fan page ya DJJ 254. Odumana ya John Wahianyu. Na mutabino wa YouTube re. Nikato ka karadio roka. Negathiurure no negataro kathiurure karathioruruka no negatinie gatinyitanite okay ikoro no kinya hane mutabino wa YouTube search John Wahianyu. Yes, sisi iko live to live. Oh yes, okay, tune muthenya wa umuthura gituthikiria okire mweno riko na umuthi tunaririkana our mothers kana mami aitu tunaririkana muthenya wa umuthi ndorende mrishikana na mutambo-ini wa Facebook ndona Emily Kamau Mwangi ali mwana wa Donyo Jero Kenangovu constituency baba Stasere mwana wa Juja Francis Maina asante sana kutoka Kahawa West na udumu na Regina wa Anganewe Mitambo-ini. Thank you. Okay, ishiro kashi nyige. Moya Diego. Alright, mweno yoge kamjoro kuma mweno wananyukia kwa mitamboni sana, asante sana. Sami Wahianyu na kajira gogeithie muno. Mweno wakara jire muro. Nenda kwa dedia mamu wao. Happy Mother's Day tago Mere Jerry Mushiri mweno wa Bahati na Ikuru. Agashiri Kamura kohana toka jire mweno wagate Igoro Kevishoi. Thank you so much Morino Wanjiro kutoka Maziwa Jogoro ndani sana. Happy Mother's Day kwa my mom Agnes Mudhoni. Mweno wage dogolia na my sister. Asante sana. Haya, mudugu ito Henmwa Giwa ari mitambo-ini njira gogeithie muno gaithika muno na Wini Wanjiro arauga turamwona wega muno aratuona wega muno niratuona atuona wito kana mutambo-ini wa Facebook kana mutambo-ini wa gatumugeithie tumugeithie hau gaithika atumugeithie mwena uyu ungi ino ni YouTube mwena ucio gatumugeithie tuona tukugeithia aya Samuel Nyabura na kile kule mwena wa Karoli ndikane Karoli kane Karude. Yes. Nekole gwito nekole Karude. We Carolina. Karoli ha banana. Gwito nekole ogethi gwito wakinya haria one hau we kahuhia hau bere ne hare Karude riu ni malito ma Karude na Karoli mundu atagikira ngofia ri ne mandukanagia na ko gwito ni kuri ni Carolina ne kole Karoli Karoli ne ha banana ne kole Karude gwito ne kole Karude gwito nako ni kuri Karoli no ni mundu okay ona gwito ne kole Karoli ta moli metagwa Mr Karoli na Karoli ciothe ri ciumete tutho tutho kundo wetagwo tutho tutho Carolina tutho Karoli ciothe ciumete tutho wa Karoli wa Gakure njiguaga othe nĩ manyitanĩte makoro maumĩte tutho okay ndiũĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ njũĩ witũ wetagwo Karoli no nĩtwone na mori metagwo Mr Karoli na gwitũ nĩ kwarĩ na Mr Karoli nĩamũhũraga mũno okay magwitwo ni angekorirwo ikiri ari ndakonda agwitwo Mr Karoli ejuteri ndane na wira ndakona wira ati wango panecia ndoka kana kuherithia ndona macererwo gutakire mundu aceragirwo ucererwo kore Mr Karoli kiria thukuru kihingo-ini hapana akuyurare thukuru kaborare thukuru ukainuka ugethamba maguru ugacoka thukuru alright muthikiririe gitwiro kiri mwena wariko kore mutambo-ini wa YouTube no gitureka ni rangikinya mwena ucio wega John Wahianyu hau niho turi mundu ranjira tume restart
Kulisa ndiri kumiambiriria tumerurumia ringi. Okay, nitokora nte kururumika ringi. Ni kwamire. Reke nitukuona. No akamwire tururumitie ringi ri. Mundu ngwenda kwariria o ucio muthinikanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu ngwire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni ya arata na andu anyu tuturagio ni kweyomia o amwe na aya twire uyu etagwo atia namba itu SMS ni 21458 ni namba itu ya SMS 21458 tunagiri 50 andu atano o mundu shilingi 10,000 each wana watu iratiriri ngwenda kwariria uyu ni nani o ucio muthinikanie uyu no o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu ngwire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni ya arata na andu anyu aya tuturagio ni kweyomia oyo etagwo atia kana rwimbo rwetagwo atia namba itu SMS ni 21458 tunadaika kera twekia draw ito ya mbere 21458 no namba itu ya SMS ona ningekuya hinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya aya 21458 Samuel Duati aroga happy Mother's Day kwa mamu wao alimwona wake na Naivasha nampenda sana agina gaido kauga hai Wahianyu haijakuwa clear sana okay na Mushongo Cyrus na Jemo yule mpole asante sana kutoka Laikipia County washeni mtabaini wa YouTube etoko me rurumia lege etoko me restart ndo kahinda gatare kora ntona shokererio no leo to me restart ite tuko live John Wahianyu mtabaini wa YouTube mtabaini wa Facebook DJJ254 odo mwana John Wahianyu mtabaini wa Facebook netongo shoka oleu Tega matogo igweyo yale akwa keleli oro akwa onjongerie yagange ngumu wagange sayaga ekubo magirwa wale imara mari DJJ Toro de madagu dadu turai kyoboka ngauro kageweroine tafago turagera de weroine kidono ine kagendi igenare ayurania tafago turagera de weroine kidono ine kagendi igenare ayurania kituronke imara marino waganu siendo akuta siao oyurani hanyani na kiuno ageda megoda matandire nare koro de madaguta duturai kyombuka ngauru kageweroine afagwe turagera de weroine kidono ine kagandi igendare
te kwenda no amao ene tukama igana neria matuku mao tukarekia gutuanira memoyo ngai wakwa ndahoya marathime nari ngoro nĩ mathagu ndanduturai ngĩũmbũka ngaurũka werũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩageni gĩtarĩa iũrania kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩageni gĩtarĩa iũrania Gaka nĩ kameme ka mũingĩ Wananyonia jesi yaku ndĩguo ndĩcimenye ũthiku na ũhoro ũrĩa wa marĩci ũmĩrĩre makinya makwa monereria njĩra ndũngĩrĩru njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ magoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũng'ong'ore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre kwenda tonge ngoro yakwa ngai na kiugo gĩaku kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe thĩinĩ wakwa gũtherũkage njũĩ iria cia muoyo ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩ nyuagwo nĩ aingĩ ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩ nyuagwo nĩ aingĩ ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũng'ong'ore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre DJJ ukeraire matindero ndwenyenyekaga waragia kiugo gatoko karomerera ukeingia wenduri ngai wa ngai uko kwĩhokeka gwaku nĩ na mbina wĩ mwĩhokeku tene na tene ameni ririkana wĩhokeku waku mwathani na wega wakwa ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ĩtĩkĩra tu ũtũingĩria ciĩranĩro ciaku ũtũgirie maithori ciĩranĩro irĩ cama rĩrĩ kwĩranĩro no ciahingio ningĩ ikagĩa cama makĩria mũndũ mwĩrĩre ũtahingĩirio no ta ũtarĩ rĩrĩa hingĩrio agatuĩka mũndũ gũkena na mwitũ tũrabatara gũkena ihenya ũrĩa wathire kũmũtumia wa ndigwa ririkana wĩhokeku waku mwathani na wega waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ĩtĩkĩra tu ũtũingĩria ciĩranĩro ciaku ũtũgirie maithori DJJ yes, mitaburia kameme kayo kamwege. Ningitagwa John Wahianyu. Na ningetwa DJJ 254.
Na ni njuge. Ndukiuge ona we. Ni njogu na tia mutito. Yes. Na yaguye kwa iba metha igoro. Yes. Ni njogu itirogaga. Itiroga itihota koroga. Ni guthio kahora ciengete. One. Yes. Umuthi ni Mother's Day. Very well. Muthenya murathime muno kuri amami aitu. Yes. Goya mweke ucio gutambura na gukungwe Mixxx Bogwa kana Washiko haria Githiga na tata akwa otheri mana korwo mahana ta mami akwa ini. Alright. Haya hau ha mwendo ari haje hakinya ri ngogweta na ha mwendo ari onake akiri nyina watwana twakwa. By the way onake ndimwire happy Mother's Day. Alright. Yes, thank you. Na riri aria agi othe metagwo mami ni kumana na gukorwo aciarite mwana kana gukorwo ari noreri anakorwo agi onangĩkorwo atari gũciarĩte noreri anakorwo akinyita itemi hari mundu umuonaga kana umukuyukagia ta mami. Yes. Ona otoka makũngũĩra. Yes. Thank you. Haya, ĩyo nĩ njogu reke haithe metha igũrũ na ithuĩ tũmbe negene hani tũkũririkanie twĩna ciringi 50,000 50,000 50,000 Kenya shillings. Emotoria diricaini kana ni dwara ona i kana ni ndona ni ithuĩ mundu ngwenda kwariria haya o ucio muthinĩkanie. Yes. O ucio thecetwo ngoro ni miario twene uyu wetagwo ate tugicokeria twike andro itu ya mbere ona atwira kwetukira namba itu ya SMS 2145821458 otwire atiriri uyu ri no 21458 tuna ciringi 50,000 21458 uyu ri no 21458 wenda mundu wa gukua ngoro na ihenya totoragio ni kweyomia ona ni